kana Jackie Mũrĩithi, na nĩ mũini wa kũina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mathaa-inĩ maya ndoya post video ĩno ngĩenda kũ address mũini ũmwe na mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Paul Moi. Nĩwe ntwarire mwana nawe na nĩnĩkĩretete mwana ũcio. Ndũkoretwo ũgĩ-take responsibility yaku, tũthukuranĩte mũno kwa ihinda inene na ũgakorwo ũkĩmũtakĩra advantage. Niĩ ngoretwo ngĩũka ona kwĩrĩga bata gwaku ngĩkora wĩna hiki maita maigana ona hiki different. Koguo ti atĩ nĩ mbeca wagĩte cia kũrera mwana ũcio, no kũmũneglect na matharaũ maku marĩa tuonete. Na nĩkĩo ndoka gũkwarĩria gũkwĩra we ũtake responsibility yaku ũrĩa kwagĩrĩire, ũtake responsibility ya mwana ũcio. Mwana ũcio nĩarabatara ũreri mwega na nĩarabatara ũreri ũrĩa wagĩrĩire. Ona mbeca cia thibitarĩ ona angĩrwara ndwĩtĩkagĩra kũruta. Kila kitu nĩũregete na ũkarega na ũgakũria ona we wĩ hau mũndũ wa wendi mwega ũngĩkorwo wĩna wĩra ũndeithĩrĩrie, tondũ mahinda-inĩ maya ndikoretwo ndĩ wĩra na maica nĩmakoretwo me maritũ mũno mathikĩrĩire. Ndakũhoya ũndeithie na wĩra na nĩgetha hote kũrera ciana ici. Ngeyumĩria tu tondũ nĩnyonete ndakira ndĩna ruo rũingĩ ndĩragerera, ngoretwo ngĩgerera ruo rũnene na gũkira ngona solution, ngona kaba kwĩyaria nĩgetha kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wa wendi mwega wĩ hau ndeithĩrĩria tu hote kuona wĩra, hote kũgĩa wĩra, hote gũteithia ona ciana icio. Na Ngai nĩagũkũrathimĩte.